Bũrũri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere ũgĩkũraga ona gũkinyanĩria cioneki na matanya maguo. Ici nĩcio ciuma ciugo cia mbere cia President Uhuru Kenyatta iria aririe hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ya mwaka ũyũ ya KCB ya Tujiajiri. President augire rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩrutanĩria makĩria thĩinĩ wa kũruta wĩra na gwaka bũrũri ũndũ ũrĩa nĩguo ũgũcangĩra hanene harĩ kũrũa na ũkĩa o ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra kũrĩ aingĩ. Tujiajiri program indeed is truly remarkable in its responsiveness to national needs and its level of ambition to unleash the potential of our young people. Kahinda-inĩ o kau nĩ orĩtie andũ ethĩ methemane na atongoria arĩa marenda kũmahũthĩra kĩũteti akĩmera makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia thayũ mbere hĩndĩ ona thutha ya gĩthurano kĩnene. Also call on our young people to take a firm stand in support of peace, national cohesion before, during, and after elections, and to shun violence, and for all of us to say no to chaos. Na arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania wĩrutĩri na kũrũgama na mbeũ njĩthĩ, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 500 cia gũteithĩrĩria kũrĩhĩra arĩa maraingĩra thukuru cia kothi cia moko. Oho, mũtaratara wa gwaka thukuru cia kothi cia moko naguo no ũrathiĩ na mbere na kwarĩrwo. Also in the process of constructing 70 technical and vocational education and training institutions with a capacity of 100,000 students. Initiative resonates well with the vision of your government to empower our young people to be the drivers of our economy. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Kenya Commercial Joshua Oigara augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ndaraca kũrĩ aingĩ arĩa tũmekũmĩamũkĩra na ũritũ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ minista wa gĩthomo Dr Fred Matiang'i, mũtumia wa mũnini wa President Rachel Ruto hamwe na atongoria angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.